Kameme Kayukamoigi Tugithathaura magatheti Vaishugune tha mugatigire ndagika 25 muthi ni mweri 25 ni muthenya wa kana mweri 25 July maya nemo megatheti rero shira. Oh yes, tukiambĩrĩria na gatheti ya Gĩthweri, gatheti ya Taifa Leo ĩrĩa yandĩkagwo bũrũri-inĩ na Gĩthweri, ĩkandĩkwo fedha za elimu kwa shule za sekondari hazifai kupunguzwa. Wabunge wazingatie matakwa ya raia wanapotekeleza kazi yao. Vijana hawatamkoma Rais William Ruto hadi apate suluhu ya matatizo yanayo wakabili. Walioteuliwa kwa waziri wachujwe vizuri. Mwanasiasa apigwa darubini kwa madai ya kufadhili wahuni kaunti ya Nyeri. Kaunti yatia saini mkataba wa kuinua uzalishaji wa samaki Homa Bay. Kabera Mwangaza afika kotini kuzuia asitumuliwe Meru. Mahakama yaambiwa ada fiche zitatatiza mpango wa masomo ng'ambo. Kaunti za tengea barabara, afya na sekta ya elimu mgao mnono. Polisi wachunguza kisa cha mwanaume kuuawa kwa sababu ya ndizi. Gatheti eno page 4 ihurite mbica cia andĩki a mohoro kuma ceceni-inĩ ciothe makiambĩte mabango mao na makambararia ndeto ciandĩkĩtwo makĩkũmĩthia ũrĩa moragĩtwo na gwĩkwo maũndũ marĩa matagĩrĩire kũringana na wĩyathi wa wandĩki wa mohoro. Na ĩkandĩkwo wanahabari waandamana dhidi ya ukatili wa polisi katika miji tofauti nchini. Mawaziri 10 waliopoteza bendera zao. Ni tariri andũ 10 arĩa marĩte mũciĩ Takoi. Mashtaka dhidi ya waandamanaji itaondolewa. Ruto na Raila Odinga wapuuza matakwa ya Gen Z wakiungana serikalini. Kibarua mbele ya waziri mpya wa fedha John Mbadi ikiidhinishwa. Ruto akata kucha za ODM kupitia waziri. Na horo yoni guandĩkĩtwo gatheti ĩno mbere na ĩgekĩrwo mbica ya John Mbadi, Hassan Joho, Opiyo Wandayi, Wycliffe Oparanya. Na ĩkandĩkwo rĩu president athakĩte na kũnina mũng'ethanĩro thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na ĩkandĩkwo Ruto ameza ODM uteuzi. Rais William Ruto jana aliteua uongozi wa juu wa ODM, huku ikidhihirika kuwa sasa ana ushirikiano mufti wa kisiasa na kigogo wa chama hicho Raila Odinga. Naibu kiongozi wa ODM Wycliffe Oparanya jana aliteuliwa waziri mteule wa vyama vya ushirika, huku Hassan Joho ambaye pia alikuwa akishikilia wadhifa sawa na huo chamani akipewa waziri wa madini. Rais ateua mwenyekiti, manaibu wawili na vinara wa chama cha kiongozi na kiongozi wa wachache bungeni kuwa mawaziri. Na ndeto neo gatheti-inĩ ciothe iria ndĩ nacio rũgano rwa page 1 gatheti-inĩ ici ciothe nĩ ũhoro wa ũrĩa rĩu ũroneka kwĩna thirikari o ta ũrĩa kũrarathĩtwo thirikari nene ya mũngano. Raila Odinga rĩu nĩarĩkĩtie kũingĩra thirikari-inĩ, maũndũ maya magakĩrikĩrio na magatarĩrio na njĩra ndikĩru nĩ gatheti ya Daily Nation. Gatheti ĩroiga enter Raila the coalition king. Raila kama kawaida oria tuirekete ore gene igirete thirikari-inĩ nĩguo ekĩte hĩndĩ ya thirikari ya Moi, nĩ igirete thirikari-inĩ ĩyo, nĩ igirete thirikari ya Kibaki, nĩ igirete thirikari ya Uhuru Kenyatta. Kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia no rĩtwa. Hĩndĩ ya Moi yetagwo cooperation, hĩndĩ ya Kibaki yetagwo coalition government, hĩndĩ ya Uhuru yetagwo handshake, rĩu ĩretwo broad based. No ũndũ no ũmwe nĩ ngeithi nĩ Raila kũingĩra thirikari-inĩ. Gatheti ĩno ĩgatarĩria maũndũ maya mothe, ĩgacoka ĩkamũrĩka ministers 11 arĩa magĩikĩtio nja, na mũno makĩria gatheti ĩno ĩgagĩtarĩria maũndũ ũrĩa megũgĩkorwo magĩcenjia thĩinĩ wa siasa cia bũrũri wa Kenya. Gatheti ĩno no ĩrĩ na rũgano rwa maũndũ ũrĩa mahana kũrĩa Amerika. Ũthuthuria nĩ ũrekĩtwo na nĩ kũratuĩka atĩ Kamala Harris, kũringana na ũthuthuria, nĩ kũroneka rĩu kaĩ mbere hanini ya Donald Trump ithurano cia kũrĩa Amerika nĩ cia mweri wa 11. Maũndũ macio me gatheti-inĩ ya Daily Nation, gatheti ya The Standard. Rũgano rwa page 1 gatheti-inĩ ya The Standard. Gatheti-inĩ raiga Ruto hangs on Raila for survival. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ mũndũ atangĩokire gwĩciria hĩndĩ ya ithurano gwatuĩkaga maũndũ ma Raila nĩ mathira, nĩ gwatuĩkĩte nĩ egwĩkĩrwo hurumbarũ acoketio kwao Bondo. No gatheti-inĩ koiga kĩũndũ rĩu kĩu kĩeragwo ti kĩo gĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ. Thaa ici ũguo President William Ruto enyitirire magoti-inĩ ma Raila Odinga atĩ nĩ ũndũ wa survival, atĩ nĩgetha honokie thirikari yake. Nĩ ĩkoretwo na mathĩna kĩondo rita mũno ica ikuhĩ, nĩ gĩkoretwo ĩtindĩkĩrĩirio nĩ mũingĩ ũrĩa ũretwo wa Gen Z, na kona haha kwĩhonokia no ngorirwo na ngwatanĩro na thiriti na Raila Odinga, na Raila Odinga akĩgetha harĩa hanoru.
tondu ria rikitie gukiingira thiini wa thirikari. Ngatheti ya People Daily na yoiga the grand hijack. Ngatheti ni roiga mumo haha ni wacengwo mumo wa Gen Z. Aya ni andu maraimirite barabara-ini makiuga maundu megie mwathanire mwega. Ni andu maronirio ngangambute andu ta 50. Aya ethi ni moragitwo na magathinjwo na njira cia unyamu. Angi no kunyitwo marathii na mbere na kunyitwo migwate. Ona muthenya wa mothe turaria uhoro wa andu manyititwo matoikaine kuria mari. No mumo kiugaga maundu ta maya, maundu megie githomo na maundu megie mawira. Maundu macio mothe ni monekaga maitirirwo rũĩ na ateti ni macoka. Ngatheti no iga hijack kana kwigwatira kindu kiria matarari na kio kana gitarari kiao magagicoka kuona ni wega megitire ateti makanyitana hamwe na magagithondeka thirikari. Haha mumo ugakioneka ni gucengwo agicengwo. Maundu macio mothe ni maundu me ngatheti-ini na ngwambiriria na kurikeria ndeto tore irataririo ni ngatheti ya Daily Nation. Ngatheti no raiga Raila otoria turaigite muthenya wa ira ni ahotete riu ningi kuingira thirikari-ini. Ni rita ria kana Raila Odinga araikara thirikari araingira thirikari-ini ona hotetwo githurano-ini gaka ni kaundu Raila gutari mundu ungi ungihota gwika no Raila Odinga gaka ni kaundu akoretwo agika. Raila agika otoria kite mwaka wa 1997 agacokera oria kite mwaka wa 2007 no gwekite mwaka wa 2017 na riu no gwa cokerete gaka ni kaundu karatuo ni uhoti wa Raila Odinga munene na tuge uhoti utari wa kawaida wa kwiyonora na kwiyaka giuteti ona hindi ria aroneka kathirite na akahwererekera biu agacoka kwiyarahura ringi. Uhoti uyu ni umakagia thu no kamakia nginya arata ya gisiasa na nikio maita maingi wiguaga Raila akirwo ati ni mundu utataukikaga wega gisiasa kana mundu utathomekaga. Maretwa makiingira thirikari-ini. Ngatheti ino raiga no mo macenjagia mwaka wa 2002 yetagwo cooperation kana unyitaniri. Mwaka wa 2008 ni kwari na coalition government. Mwaka wa 2018 yetagwo handshake. Riu iretwo broad based government. No undu ni umwe na undu uria wi haha ni ati Raila ni arikitie kuingira thirikari-ini. Uge kana wa Raila ni akingirite thirikari-ini uria kwagirire gaka ni kaundu gege gukorwo gega debate kuria andu mangiuga ati araingirire murango wa thutha. No uge ucio nduramakania fatani ati Raila thiini kana agerete murango wa mbere kana agerete murango wa thutha aigirite na agakinyanira na agaikarira giti o taria makigirite murango uria witagwo wa mbere ya githurano kia mwaka wa 2002. Raila ni agite na uiguano na thirikari yatete ngumo muno ya President Daniel Arap Moi. Thutha ucio ni acokete gukorwo ningi akiingira uiguano-ini na thirikari ya Mwai Kibaki no haha hokite thutha wa mutitimurano na thutha wa mbara iria cionekanite mwaka wa 2007 mwaka wa 2008 niguo aingirite thirikari ria acokire kurihe ritwa riria rirahuthirwo nginyagia muthenya wa umuthi ritwa ria nuthu mugate. Rita riri ateti ya Kenya Kwanza ni marehitaga magicunaga tiri makoiga Raila gutiri kindu angiona ati ni gaka ni kaundu atwire amenyerete makoiga rita riri gutiri kindu ekuona na muno gaka ni maundu kana ni kaundu magwetaga hindi ria kwarira maandamano. Ateti ya Kenya Kwanza ni mehitaga ati Raila rita riri ni kwenja ejete kumwo matingithiorwo toria president mahau kabere manoneka magithiorwo ni Raila Odinga. Ona magatwira President Ruto wedange kuba tore Uhuru Kenyatta kuba kubitwo ni mehitite hakuhi mehite na ciana ciao uria gutari Raila kindu angiona thirikari-ini ya Kenya Kwanza. Ona ni moigaga matingiaria na Raila na angi ni moigaga ati miario iria mangienda kwaria ni Raila ni Raila uria guthie ritaya acoke kwa gicagi-ini. Ni moigaga miario iria mekwaria nake ni Raila uria gukorwo akihera uteti-ini wa bururi. No ateti ya Kenya Kwanza ni kuroneka gutiri undu no mwe mamenyaga ona hindi iria maragia maundu maya ni maragia maundu ma kwirigwo. Ona Raila akimaingira amaingirire kahora ona angene kuoneka matiamenyaga uria Raila aingirire no riu ni aingirite na akarikia gukinya mbere thutha wa maandamano. Ateti ya Kenya Kwanza ni metikirire miario ino ni miario retego ya bipartisan hani hacokire guthondekwo kamiti nene ria yacoka gutuika ni kamiti ya gutongoria miario no na miario no igithie na mbere. Ateti ta Ndindi Nyoro na Kimani wa Icung'wa no mokaga kwihita mbere andu makihuraga githuri ta ndarama cia ndasi ati gutire maundu ma nuthu mugate na hindi miario no irathie na mbere. Raila agithie na mbere na maundu makio kahora maundu ma miario magithie na mbere no haha kamiti no yathondekirwo haha niho ndeto ciambiriirie na ngatheti no raiga haha niho hagire na kianjiriria kia urata ukumata gatagati gake na President William Ruto. Maundu magicenjio ro kahora tondu Raila uria wokagirira thirikari ni acokire gukiroro rimwe hindi yo niguo ningi gwacokire guka ndeto ya Raila ati ni aretherwo giti kia AU ni thirikari na oringi andu matiahota kumenya maundu maria marathie na mbere. O ateti aya amwe ya Kenya Kwanza
maigwa Raila ati nä arathä gä tä kä a AU nä monaga karä kaå ndå kega tondå nä monaga Raila gå thiä AU nä ta Raila kweherio maå ndå-inä ma gä å teti gå kå bå rå ri-inä ona nä moigaga athiä AU nä hera ciaca-inä koguo maå ndå mao nä mahå o rä ngä nä kuonekaga gå tirä å ndå mamenyaga wä giä njemo na mä coro ya Raila Odinga na Raila Odinga no gå korwo amaroraga akamenya matiramenya kä rä a marathaka nakä ona matiaiguaga Raila akä mera Addis Ababa atä no haha Raila nä oigaga ona ngä thiä Ethiopia gä tä-inä kä a AU nä oigaga no haha nä oigaga gå tirä kå ndå athiĩte na o rĩmwe kanya kega karacoka kũrehwo nĩ mĩgomo ĩno ĩrehereirie mĩgomo ya Gen Z. President atindĩkwo mũno nĩguo aracokire kweheria ithugunda rĩa watho rĩa finance bill na noguo aracokire kũbuta kabineti yake yothe wĩra. Raila agĩka kambĩini nĩ oĩkaine mũno ta mũtangathi wa mũbira na mũndũ wothe ũĩ mũbira nĩ oĩ atĩ mũthaki mũũgĩ wa mũbira nĩ mũndũ ũrĩa wetagĩrĩra akĩrĩte ona andũ nĩ moigaga mũthaki ũcio ndaronekana no mũthaki ta ũcio hĩndĩ ĩrĩa ona kanya ona mũtoĩ ũiguaga atĩ ngũru nĩ ĩrĩkirie kũingĩra. Raila nĩ mũthaki mũũgĩ mũno wa gĩsiasa. Gen Z nĩ kanya karĩa karokĩte na haha aracoka kuoya kanya gake na aracoka kũingĩria ngũru ihenya. Hĩndĩ ĩno ya mĩrũrũngano ya Gen Z Raila nĩguo kũracoka kũratuĩka atĩ nĩ mamatania wega ndũgũ na President William Ruto. Ona hĩndĩ ĩno ya mĩgomo ya Gen Z nĩ kũratuĩka Raila nĩ aratuĩkĩte ta confident, nĩ atuĩkĩte ta mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ mũno mũndũ wa ũrata mũnene na President William Ruto. Ririkana Raila na President William Ruto aya nĩ andũ moyaine kuma oro tene, aya nĩ andũ matũire me ndũgũ marahĩtanĩtie hĩndĩ ĩno kũrarĩ na maũndũ ma gĩsiasa. Ũguo aya erĩ gũcokanwo gaka gatirarĩ ũndũ mũnene, gaka nĩ kaũndũ kararĩ ka raithi ta kũbucia kwa ritho. Riboti nĩ iroiga atĩ Raila maracemanagia na kwaria na President William Ruto hakuhĩ oro mũthenya na rĩu mũthia Raila nĩwe ũcio okuo cibi thĩinĩ wa thirikari. Ũyũ nĩ Raila ũrĩa Deputy President Rigathi wa Gachagua oigĩte atĩ nĩ ategera mĩtego atĩ gũtirĩ hĩndĩ agakinya kũrĩa State House na wĩra wake nĩ wa gũtigĩrĩra atĩ Raila ndagakinya gũkũ. No rĩu gũkwĩragwo ndagakinya nĩ kwarĩkĩtie kũingĩra wega haha ona Deputy President akahana tarĩ we ũtigĩtwo na njono. Mũthenya wa ira andũ a Raila kũratuĩka nĩ maragwetirwo kana ngathĩti ĩno ĩgatarĩria nĩ maragwetirwo thĩinĩ wa cabinet na kĩrĩa tu kĩngĩ gĩkorwo gĩkĩmagiria gũkorwo magĩkinyanĩra gũtuĩka ministers nĩ kaũndũ karĩa gatangĩhotekeka kũngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ no maregwo nĩ mbunge o toguo ndoiga gaka nĩ kaũndũ karoneka gatingĩhotekeka. Ũguo no tuge hatarĩ nganja Raila na andũ ake me thĩinĩ wa thirikari cibi na Raila na andũ ake matihetwo oro ihĩndĩ thĩinĩ wa thirikari. Aya nĩ andũ matinĩirio o harĩa nyama ĩnoreire. Mũndũ wake wĩtagwo John Mbadi nĩwe aratuĩka minister wa mbeca na mĩbango. Opiyo Wandayi mũndũ ũngĩ wa Raila Odinga atuĩke minister wa energy. Hassan Joho atuĩke minister wa mining na blue economy nake Wycliffe Oparanya egũgĩcoka gũtuĩka Minister wa Society. Kuingira thirikari-inĩ kwa Raila Odinga ngathĩti nĩ gatarĩria gaka nĩ kaũndũ karathogothanĩtio mũno. Raila nĩ anonekaga karĩ mũndũ ũtukanĩirwo nĩ ũndũ wa kwaria mĩario ĩtararinganaga no arĩa moĩ Raila wega makoiga ĩno ti mĩario ĩrarĩ ya gũtukanĩrwo. Gaka nĩ kaũndũ Raila arekaga ka mĩnyonyo nĩgetha ateithie andũ thaha. Raila nĩ arũĩ ũrĩa areka na mĩbango ĩno yothe ĩkoretwo ĩho tondũ akoretwo akĩaria wega na President William Ruto tondũ na maũndũ maya mamwe aroigaga arokaga kũmaria o hĩndĩ arĩkia kũgĩa na mũcemanio na President William Ruto. Koguo maũndũ maya andũ maroigaga atĩ nĩ maũndũ ma gũtukanĩrwo. Mayo na matirarĩ maũndũ ma gũtukanĩrwo. Raila nĩ andũ arendaga gũtukania. Mũthenya wa iyo gũtigĩtie thikũ ĩmwe tu nĩgetha Raila na andũ ake makorwo magĩtangathwo nĩ maingĩra thirikari-inĩ. Edwin Sifuna na nĩ abithaa mũnene wa kĩama kĩa ODM nĩ ararũgamĩte kuuga atĩ ODM ndĩrĩ na mĩario o yothe na thirikari. Ona nĩ aroigĩte atĩ matirĩ na bata wa gũkorwo makĩingĩra thirikari-inĩ. ODM mbere ĩyo nĩ yambĩte kaheana mĩkana na nĩ moigĩte atĩ matingĩgĩtĩkĩra kwaria na thirikari maũndũ macio mothe magwetete matahingĩtio. Maũndũ mamwe ODM yoigĩte no nginya mahingio nĩgetha mathiĩ mĩario na thirikari. Nĩ moigĩte andũ arĩa marathĩtwo na arĩa magurarĩtio hĩndĩ ya mĩrũrũngano atĩ andũ acio marĩho nĩ thirikari. Na oho nĩ moigaga macira mothe ma rũrũngani marĩa me magoti-inĩ mateanĩrio na no moigaga borithi oragani macirithio na makinyio magoti-inĩ. Marakinyĩte handũ makoiga nginya mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wĩtagwo SHIF ũteanĩrio nĩgetha tũcoke mũbango-inĩ wa NHIF. Raila we mwenyewe hĩndĩ ĩrĩa athiĩte kũrĩa Kware, gũkũ Kware nĩ kũrĩa gwakoretwo gũkĩrutwo mĩĩrĩ yatetwo kĩara-inĩ. Nĩ oigĩte gũtirĩ mĩario ekwenda na thirikari na hĩndĩ ĩyo nĩ okĩrĩire na akorota thirikari akoiga thirikari nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtabania njũragano. Nĩ oigĩte ndekwenda mĩario na andũ arĩa maroneka mena thakame moko. No ningĩ mbere ĩyo nĩ onekete karĩ mĩario arehĩngĩca nayo tondũ nĩ onekanĩte ningĩ akĩnyita mbaru thirikari na akoiga Gen Z matigithie mĩto ya kuga President William Ruto okĩrĩrie gĩtĩ na nĩ oigaga kwĩra President William Ruto okĩrĩrie gĩtĩ kaũndũ kau nĩ oigĩte nĩ ũgwati. Ona hĩndĩ orĩtie kĩũria akoria Ruto angĩgĩthiĩ Gachagua ithe tiwe kũingĩra. Gachagua nĩwe mwega. Ningĩ agacoka akoria kĩũria Ruto angĩnoga anengere jeshi hau nĩho tũngiuga ningĩ nĩ hega. No Raila
akaria moro wa nyina mukuru Oburu Odinga o kaundu karia igite no igite Ruto ne muru ndagithuka tagacagua ogwo Ruto ne atige gutuika ati ne guthinikirerio akiro okirire giti kaundu kau gakonekana ne kaundu gabangitwo na ne kaundu konanagia aya ne andu mareketie kugia na ngwataniro ndikiru na President William Ruto maundu maya mothe ne maundu Raila arekaga oi kuria roretie muthako wake Raila ne muteti utangithoma wega Professor Masimbo Lumara wa Moi University akoiga riria Raila urona thirite ne hindi thine muno hindi Raila arakwira undu umwe ni undu ungi arakwira ndungihota kumenya wega kuria arakuroria aguthiururukagia ugacoka kumenya thutha-ini ni guthiururukia araguthiururukagia maundu maya magatariria ndeto ici ciothe na ni ngucoka nigetha tuthie na mbere na kurora maria me ngatheti-ini ino na uririkane ndina njiko igiri iciretwo ikwa ni ngukorwo ngikunengereria ino ni njiko iria twetaga njiko kwa ni cenjetie ritwa ni kagacirithio ni njiko ukihuthira ukuhonokia mbeca ni ngucoka thutha wa ndagika imwe wirorere ibindi iria wendete cia TV cia guku bururi-ini ona nja wa bururi thinema na mithako yothe ya Premier League imwe kwa imwe na Showmax wirorere kiria giothe ungienda ihinda o riothe o kuria guothe ungikorwo wina Showmax kwina riũa kana mbura wigwatire Showmax thimu-ini yaku ya tablet kana smart TV ukihuthira ciringi 300 tu o mweri. Kwigwatira Showmax urabatara ku-download app ya Showmax umuthi thimu-ini yaku ya guoko winyitire Showmax wiyonere Africa wiyandikithie thiini wa showmax.com. Fegi ya Stanbic riu ni irahingura mieke mieru kuri akenya othe aria mari na biashara nini na cia gatagati nio SMEs. Na riria Boss Lady mwene super agent arahorirwo thimu ya naihenya na kieha ni M-Pesa agent ake tondu wa kwaga float. Riu kugerera digital solution ya Mjeki Boss Lady no ahote gutuma float kuri agents ake othe o rimwe na mawira mao mahote guthie na mbere gutherema. Hingura mirango mieru no kuria biashara yaku kugerera payments and collections, vehicle and asset financing, unsecured billboards, LPO financing, insurance, cross-border solutions na ingĩ nyingĩ kuma gwa Fegi ya Stanbic. Tuma kiugo unlock kuri 22208. Stanbic Bank nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ Central Bank of Kenya. Ikunũkĩra ũrĩa ndeto itherũkĩra ũrĩa ndeto wĩgiritania na kamembe ĩtatekia wega wenda thayo wagoro kamembe ĩtokinyanĩru na kayoka mũingĩ kameme keu mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Haya tugacoka tuthie na mbere na kurora maria me ngatheti iria tugithie na mbere na kumurika ngatheti ya Daily Nation. Of course uhoro uria wi haha ni uhoro wa Raila gukorwo nengirite thirikari-ini no ngatheti ino raiga maundu maya magĩũka gũkinyanĩra. Raila nĩ aratindĩkĩtwo mũno na aratindĩkagwo nĩ arata ake amwe a hakuhĩ nĩ areragwo ndagetikĩre kũingĩra thirikari-inĩ ya President William Ruto. Mũndũ wake wa hakuhĩ ta James Orengo, na James Orengo nĩ mũndũ Raila atĩte nĩ arageretie mũno kũmwĩra atige kũingĩra thirikari-inĩ ya William Ruto, na Orengo nĩ aramwĩraga kũingĩra thirikari-inĩ ya William Ruto nĩ kwĩnina na nĩguo tũkoyania na mathĩna maingĩ marĩa maroneka me thirikari-inĩ. No Raila agĩthinĩkĩrĩrio nĩ andũ ta Orengo atige kũingĩra thirikari-inĩ. Ateti arĩa nao maroya atĩ nĩ mathukĩirwo itĩ thĩinĩ wa gĩthirikari-inĩ maramũtindĩkaga mũno nĩgetha etĩkĩre mathiĩ thirikari-inĩ. Naya nĩ maramwĩraga atĩ angĩaga gũthiĩ thirikari-inĩ nĩ mekũrwo na kĩrũgamo kĩao kana kĩrũgamo kĩao nĩ gĩgũcambicũka kana nĩ megũthira. Ũmwe wa ateti aya ndagwetetwo nĩ ngathĩti ĩno ũyũ nĩ araheagwo gĩtĩ na nĩ arakĩheirwo nĩ areraga Raila atĩ matirĩonaga gwa kũgerera mangĩaga itĩ ici tondũ nĩ mekuona karĩo marendaga gũthinĩkĩrĩria Raila athiĩ kwĩ Ruto na nĩguo kuoneka marathinĩkagĩrĩria Raila gũthiĩ kwĩ Ruto Raila atekwenda. Koguo nĩ mareraga Raila maga gũthiĩ gwĩ thirikari kana maga kũheo itĩ ici nĩ mekũgaga kũgerera tondũ andũ marĩonaga karĩ wathigani. No nĩ kũratuĩka angĩ mareraga Raila ndagate mweke nĩ mũtumia wake Aida nĩ arendaga mathiĩ thirikari-inĩ o ũndũ ũmwe na mũrũ wa nyina mũkũrũ wĩtagwo Oburu Odinga. Kiumia gĩthiru Raila nĩ athondekete timu ya kũrora ũhoro ũyũ na timu ya kwarĩrĩria itĩ iria mangĩgĩkorwo magĩtia kuma kũrĩ President William Ruto. Mũcemanio ũcio nĩ wathiĩtwo nĩ hamwe na Rafael Tuju, Junet Mohamed yarĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio, Joe Agea o ũndũ ũmwe na mũruna wake wa hakuhĩ wĩtagwo Adams Oloo. Ũcio nĩ wakiri Raila ehokete mũno. Timu ĩno kũratuĩka nĩyo yerire Raila ndagatiga gĩtĩ gĩa cooperatives. Raila kũratuĩka endaga itĩ ingĩ no nĩ acokire kwĩrwo ndagatiga gĩtĩ gĩa cooperatives. Ndeto icio ciothe igagĩtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno na tũrĩ o hau.
ne kuroneka wega ati mitego ya deputy president Rigathi wa Gachagua irio igite ati ni ategete kuria State House ya kugwatia Raila Odinga either mitego yo ndiakiriho kana hihi mitego ne gugithata ya thatire ngatheti no nero iga ati mathuro roguo Gachagua ne mundu wari na hinya munene muno thirikari-ini ati Gachagua ari na hinya ona ngerire minister odo minister gutire bata wa gutinda agithie kwi president odo na ngiathire president gwi president oguo Gachagua igire ndoguo maundu mangiathire president akararagia Gachagua maragia meario iringaine maundu-ine mothe ma githirikari ndugu yao yakiri matata ucuru wa mukio na ni undu woguo Gachagua kuratwika niwe warekereirio na arekereirio kuhura na gukirira andu aria makiona gutari thu cia githirikari umwe wacio akiri Uhuru Kenyatta no mwaka ne munene thiini wa siasa toria prime minister wa tene wa Garatha witagwo Harold Wilson agwetete oigite mwaka thiini wa gisiasa ni ihinda iraya muno president agioka kubuja cabinet maundu maingire maracenjetie biũ ona gukoneka matiri kana matikoretwo makimatanya na deputy president wake ne kuratwika ati ministers mero undu ne Gachagua aria marafutirwo wira ndudu ya ministers irafujirwo ati mero undu ne Gachagua matabite kuwika marabaga kuria munene wa utungata wa muingi Felix Kosgei bere mekaga Gachagua amero undu marekaga gutari ciuria no ritarire marabaga kuria nigetha matige kore methina-ini Gachagua mero undu marabaga kuria Felix Kosgei kana ni wega meke uguo riu Raila ni akingira thirikari-ini ne magutire na agreement yeho igirwo ikirariro kiara gatagati ga kema kia ODM na kema kia UDA no Raila gutire ngaja ciho ni aingirite thirikari nene gukiuga thirikari hena kiria ngatheti ino reta third center of power ndomiriri ni raiga ati president agioka guthoma maritwa ma ministers muthenya wa ira mundu uria roi maritwa maria meho no president we mwene Raila Odinga na hihi karani wake uracabithitie list iyo Gachagua araiguire ndeto muingi wa bururi wa Kenya ukiigua na ngiko Gachagua ni aroi ndeto ici ni gukunyirwo arakunyirirwo kana ni kuhehererwo arahehereirwo ni mundu ugicioi tacio ndakweta atatu gutire ndomiriri igiro official arahetwo ngatheti ino neno iga thutha wa Raila rigukingira thirikari-ini kirugamo gia Gachagua ni kihururitwo na nitakuga Gachagua ni agitinda tindiketwo eheretio haria unene munene urugari wa unene ukiri muno ririkana president no atue matua make makia UDA Raila Odinga no we ukiri mutongoria wake makia ODM na ruma kire thirikari-ini na hihi ona no tuge Musalia Mudavadi ona ke no akorwo agitua matua megi andu ake thiini wake makia ANC haha ni hao Gachagua araterera hinya tondu matua maria president agitua makia UDA macio ni matua ma Gachagua ino ni script o tere yare ya mwaka wa 2018 hindi ya handshake ya president Uhuru Kenyatta na deputy president William Ruto hindi yo ne taguo kurage shokera na no tugiona rita riri ni jehugwe Gachagua gukira uria kwahanaga hindi ya Ruto hindi yo Raila mekranire kiara na Uhuru Kenyatta tondu Uhuru gutire giti ahete Raila gia cabinet rita riri Gachagua reikaraga cabinet na ministers atagiatha one munene wao tondu ministers a Raila Odinga gatheti ni Raiga aya ni andu behokeku wao wothe uri kuri Raila Odinga na kuri president William Ruto Gachagua agekora handu ha gukorwo wi munene no ni kuri anyinyi aku utagira undu ona hihi anyinyi aku matangi gutambura muno anyinyi maramenya gutiri undu ungimeka Gachagua agagekora handu ta hau wi munene no wi na andu merungu rwaku gutari undu ungimera munene Gachagua gatheti ino riga haha no nginya ikare maitho tondu gutire ngaja cieho Raila kuingira thirikari ni gaka ni kaundu gacenjetie siasa cia bururi na gaka ni kaundu ge kurehe ngwataniro njeru cia gisiasa haha Gachagua no nginya ebanganie weru na ikare mundu mugi ni getha ndakahobanio ni maundu andu hakuhi na Gachagua ni maroiga ati Gachagua ndekurigwo na ndangirigwo ni kwivanga o riria tara maroiga ati Gachagua riu ni abati gukorwo akiongerera hinya wa gwethana muno na president wa kabere Uhuru Kenyatta oho hena uhoteku ati Gachagua ono ria kurathie ne gwikora githengerera hari andu ta Kalonzo Musyoka Martha Karua Oduoma na Eugene Wamalwa acio ne matigitwo muno wa mung'ethaniro aya othe onao ne gutigwo matigitwo matawa-ini ni Raila Odinga oguo onao no magikorwo mena mang'uri ni undu wa Raila gukimeka Kihibrania Gachagua ni akoretwo agethana na Uhuru Kenyatta no gatheti ino gatariria gutioikaine mihang'o ino ya gwethana na Uhuru Kenyatta ikinyite ha muno Gachagua we ni akoretwo akiuga Uhuru etikire macokanirire igeria-ini riake ria gucokaniriria andu othe gicigo-ini kia Mount Kenya ndomereri ingi ni roiga Gachagua hena uhoteku wa gugekora me hamwe na Kalonzo Musyoka mwaka wa 2027 ona ndomereri ingi ikoiga hindi yo magicokanirira no gwiko ni magaikorwo makinyitwo mbaru ni Uhuru Kenyatta ndomereri ingi nacio ni roiga ati
ino handshake ya President William Ruto na Raila Odinga nego ikorwo ikirehe jatukano mbere cia mungano wa Azimio none kunatwika handshake ino rehetwo ni jatukano cia president na deputy president Rigathi wa Gachagua matikoretwo makimatania wega na nikio anga president anaonire ni wega kugucia Raila Odinga ni kunatwika ati president ni ekorete na bara maita maiganona mbere kwina bara cia Gen Z mbere ningi ni kuna na bara ici cia mungethaniro na ningi acoka rora kona hena ngurutano na deputy president agakiona ni wega arehereire hakuhi nigetha ahorerie bara imwe ndungikirwa bara ciothe rita rimwe wambaga kuhoreria imwe nigetha ucoke ung'ethane na iria ingi akarora bara ni ikumuingihira muno akona arehereira Odinga hakuhi nigetha maundu macio magi acoke akimenye uria gwitindika namo ihinda-ini riu President William Ruto ni akite mogaruruku ruhonge-ini rwa jeshi na maya ni maundu mekikite o muthenya umwe kuma thamia Dandwale amuthamiria ministry ya environment. President akite mogaruruku maya thutha wa mataro ma kanju nene ya ugitiririo ni kanju itongoragio ni Musalia Mudavadi na gatheti ni uraiga afitha 23 anene kuria kwa jeshi ni mahutitio ni mogaruruku maya. Gatheti no irathi nabe na gutariria ministers 11 ara maroneka riu ni maikitio nja wega. President amulite ministers 21 ni kuga atigitio o minister umwe tu na ne kuga aya matigicoka kuiganira giti giki kimwe mari yothe na agacoka gutigia kwa mura giti kia Attorney General andu tayari undu waro Babu na Mwamba na Aisha Juma aya ni maikitio nja na gatheti no raiga aya maikitio nja thutha wa wiguano na Raila Odinga aya amwe ni mekuririkano nio mekaga Raila Odinga matharao muno hindi iria mathengereire kuri President William Ruto. Aisha Juma no wakuria gicuwa-ini guku no kuo Joho imite hamwe mena Salim Mvurya agakioneka giti giake kiario ni acieri Owaro nake agaikitio nja nigetha Opiyo Wandayi mena John Badi magikorwo makiingira thirikari-ini na Mwamba na akekitio nja nigetha Wycliffe Oparanya akione giti thirikari-ini. Moses Kuria uyu ni mundu uratwire ageragia muno gukenia President William Ruto na nigetha akenia President William Ruto ni arakinyaga handu agatharikira andu amwe kwa gicigo-ini kia Mount Kenya no riu nake nekitio nja. Kuria mbere nigetha akenia President William Ruto aratwire atharikagira Uhuru Kenyatta na ica ikuhi ni arari umwe wa gutharikira deputy president Rigathi wa Gachagua. Mundu uria wanaruma Uhuru Kenyatta na karuma nginya mangina na ciugo ndoro muno ni Moses Kuria no ndahana gucoka tondu giti giake ni kirekitie kuneanwo kuri Justin Muturi. Oho kuma Kiambu ni kwamuritwo Andrew Kanaja ni uria wamuritwo ta minister wa Girigasha Mithika Linturi na Kenyaro na Keja ithenya ria kirika heyo Eric Muga ni mwanaka wa miaka 32 uyu ni otwitwo minister wa maene wa kuma gicigo kia Meru Mithika Linturi andu ni maratanyaga hota gukorwo eja ni undu wa gicanja makiria kiriga thiini wa minister ya Girigasha maundu macio mothe magatario ni gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya People Daily ikoiga ateti ni kunyitukia manyitukitie ithugunda ria mbeu njithi nigetha makorwo makicokanira na nigetha megune giciaca. Mbeu njithi makoretwo me barabara-ini makiaria uhoro wa maundu ma mwathanire mwega na makaria uhoro wa mathina mangi maria makoretwo kuo bururi-ini no ateti makona gaka ni Kenya ni kanya kega na ateti magakiona ni kugurwo magurirwo thogora kana ni kurihwo marihirwo garama ya thakame. Mbeu njithi magaita thakame no andu aria magunika ni ateti tondu aya mbeu njithi nio marathinjitwo na konioruo hindi ya mirurungano thengia wa Raila Odinga kuingira thirikari-ini. President William Ruto no aroneka ni acoketie aru nake hakuhita Kipchumba Murkomen aria maguno ni maandamano. Gatheti-ini uraiga maandamano maya ma Gen Z maguna ateti aria macokaniriire ona thengia wa aya mumo wa Gen Z gukorwo makiuragwo no Gen Z o matirigaga maundu ma ateti kwiguna maroigaga uhoro wa maundu ma mwathanire mwega maroigaga uhoro wa wigiriki wa githirikari uhoro wa umenyereri wa indo cia muingi ni mararagia uhoro wa ifadi mathie kwa ifadi na passports marakoraga gutiri ni mararagia uhoro wa mathina ma wa mukiri wa ngombo cia githomo aingi ni aria matigite githomo kia university ni undu wa maundu macio mothe hinda-ini riu. Gatheti ino raiga Kalonzo is the last man standing ati Kalonzo riu no tigitwo hana tari munene wa mung'ethaniro no Kalonzo ni kuratwika ni kwiyumia yumitie ni akoretwo agethwo na njira nene muno. Kalonzo ni akoretwo yumitie na kuiga guthie kwe President William Ruto no ndumwe na gutiganiria na guthigana mbeu njithi aria makoretwo makionio uruo na Kalonzo kuratwika ni arendekana muno nigetha gutikonekane kari ururiri rumwe turwathie kuri thirikari hindi ria Raila Odinga athie kugioneka kari ururiri rumwe ona muhu ni uraiga Kalonzo agitikira no ani ugitikia Attorney General tarucini ucio ni horo wa muhu macio mothe ni maundu me gatheti-ini rucini ruru.